Thutha wa kuhitwo na mĩena yothe nĩ ayuthi a rika rĩa Gen Z, mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio guothe bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. President William Ruto eyumĩririe kũhoreria ngoro cia Akenya, agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake yarĩ ĩkinyũkie kũnyihia wanangi na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Nĩ kambĩini yatwarĩire mũingĩ nginya matũũra-inĩ kuonania weheani wake wa gũthikĩrĩria mũingĩ. Ĩndĩ ciarĩ o ciĩranĩro tu iria itaigana kũhinga. Wa mũmwe warĩ kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩhũthĩraga thabarĩ-inĩ. President akiuga maafitha a thirikari nĩ mamenyerete kũriũnga ũguo na kũrũra gũtarĩ gĩtũmi. Nimepunguza ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11. Rivoti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ ĩtemanĩtie wanangi wa mbeca cia mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthii. Bajeti-inĩ ya mwaka wa 2024-2025 thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z, thabarĩ cia maafitha a thirikari ciahũthĩrire bilioni 25 na milioni 460. Thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ikĩoya bilioni 18 na thabarĩ cia nja wa bũrũri ikĩhũthĩra bilioni 7 na milioni 400 mũgarũ na kĩranĩro gĩa president. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. Pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive, ya mambo ya travel. Ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Wafici yake we mwene yahũthĩrire milioni 280 ya munini wake milioni 250 na wafici ya nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ikiinĩkĩrĩria milioni 146. Nafikiri kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya. Mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele. Maafitha a thirikari makoretwo magĩcera mabũrũri-inĩ matiganĩte. Thabarĩ nyingĩ ikĩaga umithio o wothe kũrĩ mũrĩhi wa igoti. Maafitha a thirikari matindaga Dubai, India, Singapore, Italy, Tanzania, Uganda hamwe na mabũrũri mangĩ. Wanaenda sijui benchmarking. Wanaenda sijui kufanya nini. Mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kwa mũhano munini wa president ahũthĩrire milioni 3.6 gũcera mũciĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda. Ĩndĩ agĩcera mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania akĩhũthĩra ngiri 58 na 992 na gũtiga ciũria nyingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o oigĩte ũthiũ nĩ ũrarĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kũgaĩrwo ũkũria na macũngĩrĩra megũkorwo marĩ marũrũ. When I compare what we did in financial year 23-24 and 24-25, I still see elements of too much foreign travel, and in a sense what that means is that we are encroaching on those resources that we should be using for development. So if you go through the report as of the end of June 2025, you will see that our overall development expenditure reduced compared to financial year 23-24. And yet, the recurrent expenditure was going up. So, if for several years we continue doing less and less of development, then definitely we are affecting the chances of creating jobs or even industrializing our country as we would like to do. Hĩndĩ o ĩyo wafici ya president munini wake na nyabara wa maminista ciahũthĩrire milioni 238 kũgũra maguta ma ngari na ũiro. Hoka nĩ ũtugi na ũtana kũrĩ arĩa maracera wafici-inĩ ici. President ahũthĩrire milioni 239 gũtugana. Munini wake akĩmũkĩra na milioni 140. Na Kenya nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akĩhũthĩra milioni 38.
Hamwe na ũguo mahũthĩro marĩa matatarĩirio wabici-inĩ ya president marugamĩire bilioni 1 na milioni 200, milioni 700 wabici-inĩ ya munini wa president na milioni 203 wabici-inĩ ya nyabara wa maminista. The budget provisions for confidential budgets in various executive offices including my own office have been removed. Mwaka-inĩ mũthiru wa bajeti mĩcara yahũthĩrire bilioni 645, thairĩra itiganĩte bilioni 98 na ũgũri wa indo na motungata matiganĩte ũkĩhũthĩra bilioni 169. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.